na kureka kwagirire ona winine. Ihinda riri ndikoya mahinda mangi ni guthi kuingira kiugo-ini kia Ngai, no ndirenda kwamba gucokeria Ngai ngatho ni tondu wa ndungata ya Ngai Pastor Jacob na Pastor Alice, Apostle Jacob na Pastor Alice, na ni tondu wa kuhe kanya gaka na tungatirie itu Pastor Isiche, Pastor Florence na Pastor Evans ona kujihokera kigongona giki haha kurugama ti undu muhuthu kwihokerwo kigongona tondu no urugame na andu marege kurathimo, no urugame na wambie kuga maundu maku, no nindiragoca Ngai ni tondu ni manjihokete kugerera mwathani uria wi thiini wao akamonia ati no ndugame na heane kiugo, na kwoguo ndirenda kucokia ngatho ihinda-ini riri ni tondu wao, ni tondu wa kunjihoka. Ngai amarathime ona ni tondu wa kwenda gutukuria kiroho, ona ni tondu wa kwenda tuone oti to pastor ungirugama haha ahunjie, no ona mundu ungi wothe, na nikio muonaga ona ni maheaga nginya ithui gatagati-ini gaitu mugoka mukarugama haha mukaruta kiugo kia Ngai na Ngai andu a Ngai makarathimwo. Kwoguo Ngai amurathime na mwike wega athi na mbere na kumwambararia na kuikira ugi thiini wanyu, na nima ni muguthie hanene. Kwoguo umuthi ni tuguthie kuthoma kiugo kia Ngai, na ti mutugo andu ingi ni marugama na makauga ati Ngai ni amahete kiugo kana ni mararigagwo mekwira andu atia, no ndiraririkana riria nderirwo ni nguhunjia muthenya wa umuthi, nindagirire Ngai ni thengio ni wahe kanya kau, no gikorwo ngicaria niki ngwaria uhoro wa muthi, niki nguga, niki ngwira andu a Ngai, na riria ndacuragia ni ndiraikarire almost ginya taira kana iyo utuko, ira tuge ira rucini kana ira ira niguo ndiraikarire ndirera mwathani nie riu nie ndikwiyethera tondu no njarie kiugo. Bible ni nene, kiugo giaku ni kinene, na kiugo na he maundu maingi ungienda njarie, no ndiui urenda njire andu aku atia. Nie ndirera mwathani riu nie ni he ndiguthi mabuku-ini, ndiguthi noti-ini gucaria ni atia nguthi kuga kana uria twanabundithio. Ti uru gwika uguo, ni twikaga uguo tondu turutagwo niguo na ithui turutane, no ngira Ngai, na riria ndamuhoire ni ndaiguire ariria ngoro yakwa akinjira akihe topic iria ngwaria, na topic iyo ti ingi ngimwira mwathani he, na nie niwe ngwirigirira na niwe ukwaria ni ui, na ti undu ungi. Undu uria aheire topic iria aheire topic ya ugi, wisdom and understanding. Kwoguo ni yo topic aheire, na ahe nindarire Ngai ni thengio ni tondu we niwe wikaga maundu mothe, na niwe utuheaga irio iria tukuheana tondu ithui tutire na uhoti, na niwe tutongoragia. Na agacoka akauga ati kiugo giake aheana ni arutaga wira, ni atuikaga wa gukiota agakiitiriria mai niguo gikure ngoro-ini citu. Kwoguo tutegute mahinda ni tuguthie kuona ugi na umenyo, ugi wisdom and knowledge, ugi na umenyo, na ni tukwambiriria na the ugi uria tuwi. Ugi ni uria twiritwo thiini wa kiugo kia Ngai thiini wa Proverbs 9:10. Proverbs 9:10 uria iratwira, Proverbs 9:10 iratwira atiriri, thank you, iratwira ati na githungu, the fear of the Lord is the beginning of wisdom, and the knowledge of the Holy One is understanding. Ati kiambiriria kia ugi, the fear of the Lord, kiambiriria kia gwitigira Ngai, kiambiriria gia gwitigira Ngai ati nikio kiambiriria kia ugi.
na tukerwo ati naguo umenyo ati ni wa uria mutheru na umenyo ni wa uria mutheru uma kuri uria mutheru. Koguo turona atiriri turerwo kiambiriria kia ugi ni gwitigira Ngai. Koguo tukona atiriri no tuhote gwitigira Ngai, no tuhote kugia na ugi tutari na gwitigira Ngai. Tutingihota gwitigira Ngai, tutingihota kugia na umenyo tutari na gwitigira Ngai. Niki ni tondu Ngai niwe kiambiriria kia maundu mothe muturire-ini witu. Ithwe twombirwo ni Ngai niguo tutuike a kuruta ugi thiini wake, na nikio twiragwo ati kurumwo ni mundu uria wothe wihokaga mundu wa thi. Kurumwo ni mundu wothe wihokaga mundu wa thi. Niki tondu ungihoka ugi wa mundu wa thi ni ukura, na tukerwo ona ithwe tungihoka ati blessed mundu uria urathimitwo ni uria utehokaga meciria make kana akenyitirira ugi-ini wake kana umenyo-ini wake. Ati no kurathimwo ni mundu uria arugamaga na akacaria akamatha Ngai tondu ni oi Ngai ni egutuika wa kumutongoria. Ati na eiga thiini wa Mwathani ni egutuika wa kumutongoria njira-ini ciake. Ni tondu twi wika ni tuthiaga ni tuonaga ati he maundu maingi maitho maitu ithwe twita a Kristiano, he maundu maingi tuonaga ta me ugi mbere itu kana ona mbere ya andu, no ukoragwo uri ukigu tondu rimwe ni twitwaraga na twetwara na umenyo witu na understanding yitu tugakora ni twauma nja-ini ya Ngai na ni tugakora ni twiheirie Mwathani. Na nikio tukerwo ati tutika lean on our own understanding, tutikehoke understanding yitu, no twirekererie Mwathani, turute meciria maitu na ngoro citu twirekererie Mwathani, na twamwirekereria we niwe uheanaga ugi na atuhe ugi ati mothe turikaga ati we niwe uritutongoragia, ati niwe uritutongoragia maguru maitu kuria guothe turikinyaga. Turithia na twakinya handu tweremererwo kana twakora ni turemereirwo tukarora tukamenya ati tutiagirirwo ni kurora right kana left, tutiagirirwo ni guthii kurora aria athomu, tutiagirirwo ni gucaria arimu. No undu wa mbere tutathiete kuri arimu ati twagirirwo ni turongorie Ngai, ni turorie maitho maitu tumwire Mwathani, haha ri ni ndirageragia na ugi wakwa, haha ri ni ndirathiete ta ngukweheria, no riu ri nie ni ndoka ni ndirenda uhe ugi Mwathani, ni ndirenda undongorie na kuna Mwathani akoragwo faithful. Ati ithwe tumumenyete ati twamenya ati we ni kihoti na we no aheane ugi, ni ari hinguraga maitho maitu na tukona na twagera njira-ini ciake tugekora ati ni turathie kuringana na njira ciake. Mwathani agocwo. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni mwega. Ni turona o ringi ni turerwo uhoro wa ati ithwe ona ugi ni twagaga, ni twagaga kugera njira-ini cia Ngai, ni twagaga gwika uria Ngai arenda, ni twagaga guthie na mithiire ya Mwathani kana tugafail in life, tugafail maundu-ini maingi. Ringi ni micii-ini itu, relations citu na spouses aitu, relationship citu na ciana citu, relationship citu na aria turarutania wira nao, relationship tu na aria tuciaranirwo nao kana na aciari. Tukaga gukorwo tutari na relationship njega ni tondu ni tukoragwo hihi tutari na ugi wa kumenya ati haha ri riria haumira undu toyu ri ni atia ngwika. Ithuĩ twĩtahonokire tondu riu turaria twĩtahonokire
nĩ atia twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũrĩa mareka tuge ithuĩ nĩ twĩtĩtwo na rĩngĩ nyũmba yanyu harĩ arĩa ona honoku no ũrakora nĩ mũrarega kũiguithania nĩ tondũ wa kaũndũ hagakorwo hatarĩ na understanding between we na mũrũ wa nyũkwa kana mũrũ wa ithe kana mwarĩ wa ithe wanyu hagakorwo mũtiraingĩranwo nĩkĩ nĩ tondũ hena misunderstanding no tũrerwo ũgĩ-rĩ ta hau nĩho ũgĩ ũkaga atĩ we ũkaga kũrora atĩ ũcio nĩ mũhonoku tondũ ona no ũkore mũgĩikanĩria ciugo no ũgakorwo mũgĩcokanĩria atĩ we-rĩ ũreka ũguo nĩkĩ na wĩ mũhonoku ka ũtangĩona ũguo nĩ ũru na ũyũ akauga nake onawe ũkĩrĩ mũhonoku atĩ kaĩ we ũtathoma kiugo kana ũkona ũcio ta orĩte no tũrerwo atĩa we wĩ ta mũndũ wa Ngai wagĩrĩirwo nĩ kũrũgama ũrĩa tũrutagwo nĩ ndungata ya Ngai kana ndungata cia Ngai tũkerwo atĩ rĩrĩa nĩ ũndũ nĩ wangiaga mũno before kaũndũ kangĩũka kaũndũ kangiumĩra rĩngĩ nĩ mbara kana rĩngĩ nĩ ũndũ woka na waigua ũndũ ũyũ ndũkwagĩrĩire kana warakario nĩ mũndũ kana we expectations ciaku ũrĩa ũkũ-expectĩte gũthiĩ gũkaga gũthiĩ ũguo no we expectations ciaku meciria-inĩ maku irarĩ mũndũ ũyũ respond in a certain way mũndũ ũyũ respond na njĩra ĩngĩ no ũrĩa ararespondire tondũ we meciria maku ũreciria ta mũndũ na ũreciria mũndũ no aingĩre hakiri-inĩ ciaku ũkaga kũmenya hagakorwo hena ngũĩ hagakorwo hena mbara no tũrerwo atĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ wĩna ũgĩ-rĩ wetia mwathani ũgĩ-rĩ wĩyeherie wĩre Ngai mwathani cũthĩrĩria ithuĩ twĩ ciana ciaku tũrĩ ahonoku na twĩrĩtwo tũkorwo na ũtheri twĩrĩtwo ithuĩ tũkorwo ũtheri tũkorwo cumbĩ tũcamie thĩ tũkorwo na ũcamo ona ũcio arĩ mũhonoku-rĩ ũkaeũria atĩ mwathani he ũgĩ ũrĩa ngũ solve case ĩno ũgathiĩ kwĩ mwathani ũkamũhoya we-rĩ tondũ nĩ werekereria kwĩ Ngai-rĩ ũkahoya Ngai akũhe ũgĩ nake Ngai agakuonia ũrĩa ũgwĩka rĩngĩ ũrĩa nĩ araregete na gũgakorwo na rĩngĩ mũtiraranĩria kana mwĩna muku maybe no waigua ona ndũkwenda kũmuona ũkona teka ũndũ mũru no Ngai agakũhe ũgĩ can you solve this in this way agakũhe solution tondũ wĩ thĩinĩ wake na akũhe solution rĩngĩ ũkamua ũkera Ngai he niĩ ndaremwo he ndĩmuohere we rĩngĩ ona ũcio nĩwe ũragĩrĩirwo gũka gũkuohera no gũka kũhera no we ũkamua gũthi kũhera na wathi wahera-rĩ ũkamwĩra niĩ nĩ ndauga nĩ sorry angĩkorwo nĩ ndĩrakũhĩtĩirie tondũ niĩ ndĩrekaga ũũ no ũũ nĩguo haha hathi ũũ no ndiramenyaga nĩ hurt your feelings ũgatũmĩra ũgĩ na wathi kũrĩ ũcio-rĩ na nĩwe ũragĩrĩirwo gũka kũrĩ we-rĩ akaigua oh no aca niĩ akĩrĩ ni ndamũhĩtĩirie ona nĩ ngĩrathire no we tondũ nĩ wahũthĩra ũgĩ nĩ wera Ngai he ũgĩ ũcio wathiĩ na wamwĩra njohera rĩu nĩ ta wathiĩ waigĩrĩra mũndũ ũcio makara wamũigĩrĩra kĩongo-inĩ gĩake na weka ũguo ũgatuĩka wa kuonania ũgĩ wa Ngai nĩkĩo tũrerwo atĩ kĩambĩrĩria gĩa gwĩtigĩra Ngai nĩ gũkorwo nĩ gwĩtigĩra Ngai kĩambĩrĩria kĩa ũmenyo nĩ gwĩtigĩra Ngai kwoguo nĩ tũrona kiugo kĩa Ngai nĩ kĩratwĩra thĩinĩ wa Hosea 4:6 ĩrauga atĩrĩrĩ atĩ andũ a Ngai moraga nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo ĩrauga atĩrĩ na gĩthũngũ my people are destroyed for lack of knowledge because you have rejected knowledge I also will reject you from being priest for me because you have forgotten the law of your God I
also will forget your children. So, ta imagine turerwo ati turaga ni tondu wa kwaga umenyo. Ati tondu turaga ni tondu wa kwaga umenyo, tugekora tutireka uria kwagiriire. Ti ati ni tondu tutingika. Ni tondu ni twagite umenyo. Tukerwo ati because you have rejected, ati tondu ni turegete kumenya ri kugerera weri ati onake ni egutwika wa guturega na rege ona ithuĩ tukorwo uria atwĩtĩire tondu ithuĩ twĩtĩtwo na twetwo twĩta priest na rĩu kwoguo akauga ona ithuĩ ni egutureject niki tondu ni arutĩte kiugo gĩake haria tukuruta ũũgĩ tondu ithuĩ hatirĩ handũ hangĩ tũngĩruta ũũgĩ tiga kiugo-inĩ kĩa Ngai kwoguo agatwĩra atĩrĩ tũraga nĩ kwaga ũmenyo tũngĩmenya atĩa nĩ twagaga ũmenyo ta rĩu niĩ nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩrĩa ndokire America niĩ ndokire ndĩ wika ndiarĩ na mũthuri wakwa na ciana nĩ ciatigirwo tondu wa itũmi citiganĩte tũtingĩahotire gũka ithuothe kwoguo ndoka nĩ ndakorirwo na challenge nene mũno kũrĩa ndahostirwo mari Ngai nĩ ngenagĩra Ngai tondu nĩ Ngai atũheire nĩ twethete kũndũ kũingĩ mũndũ angĩtũhosti no finally Ngai agĩtũhe mũndũ ũtarĩ wa ruga yakwa na ngĩkenera Ngai mũno tondu ithuĩ ona kũrĩa ndarĩ Nairobi kanitha ũrĩa ndarĩ niĩ ndereirwo kanitha-inĩ wa mixed up ona ndũngĩamenyire ithuĩ ona tũtioĩ by the way tweta ciana tũtioĩ ũhoro wa languages nĩ tũraria language tondu wathi kwanyu mũraria Gĩkũyũ ũyũ ũngĩ araria Kĩnjaruo ũyũ ũngĩ araria Kĩruya ũngĩ Kĩmathai no hatiarĩ atĩ ithuĩ nĩ tondu twarehirwo twarĩ fellowship ya andũ kabira nyingĩ piũ rĩu twekoraga ona andũ aingĩ mahiki marĩa maingĩ mekĩkaga kũu nĩ mekĩkaga intermarriages tondu nĩ mũrasavu hamwe nĩ mũraina hamwe nĩ mũrathi kũhunjia hamwe nĩ mũrathi gwĩka ũrĩa mũrathi so mũgekora nĩ mwendanire mũgĩsavu Ngai rĩ mũkona nĩ wonire partner yaku hau kwoguo gakora atĩrĩrĩ ithuĩ tũtioĩ so niĩ ndoka gũkũ nĩ ndokire na ndoka nĩ ndakĩingĩrire ũrakĩmenya arĩa nĩ tũkĩte gũkũ woka rĩa mbere kũrĩa wakaribishwo nĩ ũramenya ũrĩa gũthiaga kwoguo niĩ ngĩingĩra na ngĩkora ndĩ kũu no maũndũ maingĩ ngĩona wĩra Ngai akĩndathima ngĩona wĩra no ndarĩ na challenges nyingĩ mũno tondu nĩ ndathire ndũrĩ na social ndũrĩ na kĩ rĩu no mũhaka ũcarie indo icio rĩu nĩ wagĩkĩrwo aya magũhũtĩte nĩ makuonia magũtwara no maũndũ maingĩ nĩ waingĩra wĩra no ndũĩ maũndũ maingĩ marĩa marathi na mbere ndũĩ ũhoro wa ngari ũretwo wĩra nĩ muoneku no ũrathi na wĩna ngari no GPS rĩ niĩ ona ndiũĩ ĩroragwo atĩa ona thimũ rĩ ũkĩrĩ na thimũ ya gwĩkĩra GPS ĩyo tondu nĩ gaka kangi kabambe tondu rĩu ona ndũrĩ ũramenya maũndũ so ũkerwo nĩ ũgũthi wĩra nĩ ũĩ arĩa makũheaga raidi rĩ ona nĩ anogu tondu nĩ ũhoire raidi mũno so niĩ ndĩrakwĩra ndaikarire mĩaka ũmwe ĩrĩ mũthenya ũmwe nginya mĩaka ĩrĩ itoĩ kũhũthĩra GPS mawĩra mathiaga ũguo tondu mĩrĩ nĩona wĩra no aragĩtwarwo nũ arĩa maragũtwara rĩ he wĩra ũrĩa ũthiaga no maya mangĩ ma sitting na magũthambia ndũngĩthiĩ tondu ũratwarwo nũ hatirĩ rĩu rĩ nĩwona wa mbere nĩ kwaga ũmenyo hau nĩ ndagire ũmenyo tondu korwo nĩ ndoĩ tũbeca tũu no tũngĩakĩ nĩ ingĩoyaga no twagĩthiaga ũguo maũndũ maingĩ ta ma ngari nĩũĩ we tara ũndũ ũmwe merĩ matatũ marĩa ũtakoragwo ũĩ atĩ waikaranga gũkũ America nĩ ũkinyaga ũkamenya ũkauga my ũkeringa kĩara kana ũkauga I wish I knew no it was just simple like this I wish I knew I could have done it but you know what if wishes were horses people could have ride no rĩu tondu ũguo gwathire rĩ noguo gũthiaga na nĩkĩo rĩu twĩragwo andũ aku wamenya andũ aku moraga nĩ tondu ũmenyo ũkera mwathani nĩ thengio baba nĩ tondu wa kwaga hĩndĩ wengĩ yothe ndĩragĩte ũmenyo no rĩu tondu nĩ wanjĩra atĩ njũraga nĩ tondu wa kwaga ũmenyo baba haha na haha na haha niĩ ndirĩ na ũmenyo nĩ nyendaga gũikara ũũ nĩ nyendaga nyũmba yakwa ĩikare ũũ nĩ nyendaga kĩhiko gĩakwa kĩrũgame no baba ndiũĩ gũikara ta mũtumia baba he ũmenyo
hena muthuri we haha mutumia waku augaga ndari aku understand we ni wirireirie ngoro-ini yaku guikara uria Ngai arenda no ni wendete mutumia waku muno no ni urarigwo gwika atia mutumia waku ukaona tena demand nyingi muno no turerwo atia ati etia ugi we ndungihota wita mundu ringi wi mutumia urora muthuri waku ukamurora ukarigwo riu uyu no nie ndioya hiana uu ni arituhire ndire ndiramu understand ndiwe kana ningamumenya niki tondu ndungihota kuingira ngoro-ini yake na angikorwo we ndangihingura ngoro yake akwire ndungimenya no ringi aikaraga akauga kai atari hakiri ithe ndari na hakiri ndecirie uria muhiki ithe ona ndonaga ihiko cia ng'ania na ng'ania angikirora neke uguo no riu ugakora atiriri tondu wa kwaga umenyo ihiko nyingi magatigana divorce igonekana mukamenana muturite nyumba imwe no mutiaranagiria muturite nyumba imwe muhitanagia hingo ciothe muturite nyumba imwe Ngai ni amurathimite na ciana njega Ngai ni amurathimite na mbeca akamurathima ngono ni nyumba akamurathima ngono niki no hari undu umwe wagite nyumba iyo ugi wa Ngai atiriri ndirona kwina bara nyumba ri hindi urona kwina bara nyumba ri hindi o wira-ini kwanyu andu matara ku understand ri ni tondu wa either a certain habit or character we ukoragwo nao na ni umiwe mauga matirenda uguo ri wiciragia atia ni wambagia gwikia moko it has happened to me yeah sometimes ugathii ugakora you don't understand each other matira ku understand uri ureka you want to do this and this on your own way no we ugekora these people does not understand ugathi kundu kungi ugakora the same thing ona acio ri hari kaundu no ukahura mathabu ugacalculate ukona karia kuria wira-ini ndirari ri no ukona ko ndirahurirwo guku ringi ugakorwo ikundi-ini fulani we ugakorwo a victim ukauga andu acio matiranyenda andu acio matini understand ni ona ndingima understand andu aya ri I better do away with niguo ukinyaga handu kaigua nie me Kenya nie ndire ndamimenya nie me Kenya ndiendaga uhoro wayo no reke ngwire ni ukwenda utekwenda niki ni kwaga umenyo tamba withuthurie menya kaundu kau we urahurirwo ri niki thina wiku we wicuranagia ugerehe kamucamanio ugeciria ukaga kumenya no ndenda gukwira wi umuthi ndwagirirwo ni kurua bara ndwagirirwo ni guikaniria nie ndiri o muhonoku uguo tondu ngiuka America ndari muhonoku nie ni ndahiana kuga nie ona mundu ndangithakira kana mundu ndangigeria kungua uru kuhonoka ti urimu na nie ndekundehere no kona reke ngwire hindi yo wauga uguo tondu wi muhonoku man guguthuka ukaigwa ngoro ya mbururuka ukaigwa wahiuhirwo we ona hindi yo we ngaro ni athire riu ona gukirwa uragikirio hakuhi guoko nawe urenda guikia back riu hindi yo ri umire nja wa uhoro no wakari woka na nikio tuka nyumba-ini ya Ngai na nikio mwathani arehe topic ino ati kwaga ugi ri kwaga umenyo ri gwitigira Ngai ni kiambiriria kia umenyo twambe tumenye hindi yo maundu ta mau turagerera ri kaundu kau mucii wira-ini family-ini yanyu we nginya ni we separate ona do understand guo niki ka utangicokera ndoka gukwira atiriri muthenya wa umuthi ta wite kamucamanio ugi atiriri mwathani nie ndi waku na ugite ndakuhoya ni uri njiguaga ndoka mbere yaku umuthi ugite atiriri ati njuraga ndirora ni kwaga umenyo riu ndire na umenyo nie ni ndahoya umenyo mwathani ri tamaka ni mwihokeku no egukuhe umenyo ni egukuhe umenyo tondu ni mwihokeku reke turore hau hangi aratwira atiriri
tuthome hau hangi na niho ndirenda tuingire ibuku-inĩ rĩa Ngai tuone uria ũgĩ arĩ mwega, tondu rimwe nĩ tũreactagi na tũtimenye uria tũgwĩka. Nĩ ndĩroire Ngai nĩ araheire ibuku rĩrĩ nĩguo ni elaborate nayo tuone uria ũgĩ ũngĩrehe umithio mĩciĩ-inĩ itũ. Nayo nĩ ngwenda tuthome 1 Kings 3 kumia 16. 1 Kings 3:16. Na irauga atiriri na githungu. Now 2 women who were harlots came to the king and stood before him. And one woman said, "Oh my lord, this woman and I dwell in the same house, and I gave birth while she was in the house. Then it happened the third day after I had given birth, that this woman also gave birth, and we were together. No one was with us in the house, except the two of us in the house. And this woman's son died in the night, because she lay on him. So she arose in the middle of the night and took my son from my side, while your maidservant slept, and laid him in her bosom, and laid her dead child in my bosom. And when I arose in the morning to nurse my son, there he was dead. But when I had examined him in the morning, indeed he was not my son, whom I had born." Then the other woman said, "No, but the living one is my son, and the dead one is your son." And the first woman said, "No, but the dead one is your son, and the living one is my son." Thus they spoke before the king. And the king said, The one says, "This is my son who lives. This is my son who lives, and your son is the dead one." And the other says, "No, but your son is the dead one, and my son is the living one." Then the king said, "Bring me a sword." So they brought a sword before the king. Hallelujah. Nĩ ngũthoma na Gĩkũyũ na ihenya nĩ tondũ wa arĩa ndathoma ũguo tondũ twĩna our brothers haha mataraigua Gĩkũyũ, koguo nĩ ngũthoma tu na ihenya na Ngai nĩ egũtwĩka wega. 16 ĩrauga, "Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo aka erĩ a maraya magĩgĩthiĩ he mũthamaki makĩrũgama mbere yake. Nake mũndũ wa nja ũmwe akiuga ũũ, atĩrĩrĩ, mwathi wakwa, niĩ na mũndũ wa nja ũyũ tũtũũraga nyũmba ĩmwe, na niĩ ndirohoka tũrĩ onake nyũmba. Na kũrakinya atĩrĩ, atĩ mũthenya wa ĩtatũ thutha wa ndarĩkia kuohoka, mũndũ wa nja ũyũ onake aracoka arohoka, na tũrarĩ o hamwe, na tũtirarĩ na mũgeni kũu tiga o ithuerĩ tũrarĩ nyũmba ĩyo. Nako kana ka mũndũ wa nja ũyũ karakua ũtukũ, nĩ ũndũ nĩaragakomeire, nake arokĩra ũtukũ gatagatĩ, hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndungata yaku ya mũndũ wa nja ndĩrakomete. Aroya kana gakwa arakaruta harĩ niĩ, arathiĩ arakaiga gĩthũri-inĩ
gĩake. Aracoka araiga kana gake gakuũ gĩthũri-inĩ gĩakwa. No rĩrĩ, rĩrĩa ndĩrarokire gũkĩra rũcinĩ atĩ nĩguo nyongithie kana gakwa, ndĩrona atĩ nĩ gakua. No rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ndĩrakabarire wega rũcinĩ, ndĩrona atĩ nĩko kana gakwa karĩa ndaciarĩte. Okay, nake mũndũ wanja ũcio ũngĩ akiuga atĩrĩ, acio ũguo nĩ ũramenya mambirie gũcokanĩria. We all know this story. Nĩ tũĩ story ĩno. Nĩ hĩndĩ ĩrĩa aka acio amaraya makaranagagia hamwe, na nĩ tũramenya wega story ĩyo atĩ mwana wa mũtumia ũyũ ũmwe rĩ, nĩ atuĩkire makomete ũtukũ wa gũkomera kana gake gagĩkua. Nake ũyũ ũngĩ amenya gake nĩ gakua, tondũ ndarĩ na ũngai thĩinĩ wake, nĩ atuĩkire wa kuoya kana karĩa ka mũtumia ũcio mwene kana karĩa karĩ muoyo, agĩkoya na agĩkaiga gĩthũri-inĩ gĩake gũtuĩke nĩko gake, na ũyũ nake akĩoya karĩa ke muoyo. No rĩrĩa mũtumia ũyũ okĩrire rũcinĩ rĩ, nĩ arorire, tondũ wĩta mũtumia ndũngĩrigwo nĩ mwana waku ona hanini. Koguo nĩ arorire mwana ũcio na akĩona mwana ũyũ nĩ wakwa, ũyũ mũkuũ ti wakwa. No mũtumia ũyũ nĩ okĩrire ũtukũ na iya mwana, nauga mwana nĩ wake, na ambia gũcokanĩria. Magĩcokanĩria, nĩ tũramenya ũrĩa macokanagĩria, no nĩ maramenya wega ũyũ ũratũruta atĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Mũtumia ũyũ, atumia aya erĩ maratũruta atĩa atĩ ithuĩ tũrĩ ahonoki mũthenya wa ũmũthĩ, ithuĩ twĩtĩtwo ihinda-inĩ rĩrĩ. Hena maũndũ mokaga thĩinĩ witũ, tũkamenya wega atĩ he maũndũ maratũgia, hena maũndũ twĩkĩte, no tũtirenda kumbũra mbere ya Ngai. Tũrenda o gũikara twĩigĩire maũndũ mau, twĩhithe, no tũkariganĩrwo atĩ harĩ ũratuona, tũkariganĩrwo na twehitha tũtingĩthiĩ hanene. No nĩtũrona atumia aya nĩ macokanĩria na macokanagĩria mbere ya mũthamaki. Mũthamaki amarorete o ũguo. Ngai e igũrũ nĩ atũroraga na maitho make o ũguo, atĩ ithuĩ twĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ ũyũ, nĩ tũroraga tũgakorwo twĩna maũndũ twĩigĩire, twĩna maũndũ matarĩ mega, no tũkarega kũne Mwathani, tũkarega kũne Ngai witũ atuĩke wa gũtwehereria, tũkarega kũmũhoya ũgĩ atuĩke wa gũtwehereria. Tũrona atĩa mũico-inĩ rĩ, mapingana mbere ya mũthamaki rĩ, mũthamaki ũyũ rĩ nĩ augire rehei twana tũu, na akiuga rehe kahiũ, na oya kahiũ akiuga, na rĩu tondũ haha nĩ mwapingana, haha hena mwana mũkuũ na hena mwana wĩ muoyo, ũrĩa tũgwĩka, rehei kahiũ. Githĩ mũtirenda mwana ũyũ wĩ muoyo? Tũgũthi kũmũtinia na gatagatĩ, nĩguo we ũyũ nĩ akuire, nĩguo ũyũ rĩ athiĩ na mwena ũmwe na ũyũ thiĩ na mwena ũmwe. Ithe mwana ndarĩ muoyo, no after all tũĩ atĩa mwana ũyũ wĩ muoyo ĩ finally nĩ egũkua atinanio. No mũthamaki rĩ, Ngai nĩ amũheire ũgĩ, tondũ wa rĩrĩ twĩrĩtwo atĩrĩrĩ, atĩ twagĩa na ũgĩ noho get knowledge, noho get understanding. Koguo mũthamaki ũyũ nĩ arorire akiuga, ũyũ cira ũyũ nĩ mũhũthũ mũno, ũyũ ũramagia, ũyũ I will solve it in a minute. Agĩtia kahiũ, akĩoya mwana, aya mwana agĩthi gũtinia rĩ, mũtumia ũrĩa twĩrĩtwo kĩambĩrĩria kĩa ũgĩ nĩ gwĩtigĩra Ngai, mũtumia ũrĩa ona kahiũ koyo igũrũ augire please stop, akĩmwĩra rũgama, mwana ũcio wĩ muoyo mũnengere, kaba ndĩmuonage e muoyo no ndagakue, mũne. There and there mũthamaki akĩmenya okay,
Oyo niwe mwene mwana. So oyo ũngĩ atuĩte mũgĩ-rĩ, orirwo akineo mwana. Ndĩrenda kuga atĩ mũthenya wa ũmũthĩ, mũthamaki ũcio nĩ ũgĩ watũmire asolve case ĩyo na mũici akĩmenyeka. Reke ngwĩre mũthenya wa ũmũthĩ, rekei twĩre Ngai atũhe ũgĩ. Na reke ngwĩre twĩrĩtwo atĩ twĩrĩtwo atĩ ũmenyo wa thĩ ĩno nĩ ũkoragwo wĩ foolishness, ũkoragwo ũrĩ ũrimũ kana ũkĩĩgu kũrĩ andũ athĩ. Rekei tũtuĩke akĩĩgu, no tũhoe Ngai ũgĩ. Na twĩrĩtwo atĩ twakorwo na ũgĩ nĩ tũrĩikaranagia nginya na andũ, no matikamenya tũikaraga atĩa, tondũ tũrĩkaga maũndũ ta mwathani witũ, tũrĩkaga maũndũ tũrĩboraga full steps cia mwathani. Na nĩma hatirĩ hĩndĩ tũkorerwo. Ngai nĩ mwĩhokeku mũthenya wa ũmũthĩ. We wĩ hau ndĩrenda gũkwĩra atĩa? Twĩtie ũgĩ. Twĩrĩtwo thĩinĩ wa James, tũtigũthoma tondũ wa mathaa. Thĩinĩ wa James 1:5 atĩ angĩkorwo ndũrĩ na ũgĩ, ĩtia ũgĩ kwĩ mwathani na nĩ egũkũhe. Ĩra mwathani akũhe, he is faithful, nĩ egũkũhe ũgĩ ũcio. Ĩra mwathani, niĩ ndũrĩte thiĩangĩte, nĩ thiĩte na mĩthiĩre yakwa, nĩ ngoretwo na ũrimũ wa gwĩtongoria, no ũmũthĩ mwathani nĩ njũĩ maũndũ marĩa ngereire. Ona mũthenya wa ũmũthĩ ona ni ndũgamĩte haha, he maũndũ mamwe thoma 1 2 3 4 ngakinya ona ta 20, ngauga haha-rĩ ndorire nĩ tondũ wa kwaga ũmenyo. No rĩrĩa ndoka nyũmba-inĩ ya Ngai, ndathikĩrĩria kiugo kĩa mwathani, ndahingũra maitho makwa, ndera mwathani ndoka nyũmba-inĩ yaku, ti ũndũ wa ũndũ ũngĩ ona ũmwe, no nĩ tondũ wa gũkũrongoria. Niĩ nĩ njũkĩte thikũ nyingĩ, ĩra mwathani mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ũkĩte thikũ nyingĩ mbere yake, nĩ ũkĩte thikũ nyingĩ nyũmba-inĩ ya Ngai, no we ũthiaga o ũrĩa woka. Hatirĩ hĩndĩ change ĩrĩonekana thĩinĩ waku. We wathiĩ ũkera mwathani, kaĩ niĩ ndigĩte maũndũ mothe. Angĩkorwo nĩ kũhoya, kwerwo kũhoya nĩ hoyaga. Angĩkorwo nĩ gũbasti, kwerwo gũbasti 21 days, niĩ nĩ hoyaga. Ũgekora rĩmwe nĩ twĩkaga maũndũ mau mothe, no nĩ tondũ ona wa gũkorwo nĩ tũgĩte ũgĩ, kana gũkorwo nĩ twabasti, ũkeima irio, ũgekora the benefit ĩrĩa wona kuma kwĩhinga no kũ lose weight. Ũgakĩra mwathani nĩ wega. No ĩra mwathani ũmũthĩ, niĩ nĩ njiganĩtie kũ lose weight kũrĩ oho nako no benefit ĩmwe, no ngarũrĩra mũtũrĩre. Nĩ ndĩrenda kũgera haha, ngarũrĩra mũtũrĩre. Na mwathani, he is so faithful. He will hear your voice. He will hear your prayer because nĩ mwĩhokeku. Nĩ mwĩhokeku na ndangĩtũtiganĩria. Arauga atĩrĩrĩ, call upon my name and I'm going to listen. I'm going to hear. Nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩka nĩguo tũtuĩke wa kũrongoria mwathani? Nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩka? Tũngĩona ũgĩ atĩa? Ũndũ wa mbere nĩ mahoya. Hoya, ĩra Ngai. Augĩte ndũkahoya mũgate akũhe ihiga, ndũkahoya thamaki akũhe nyoka. Mũhoe na nĩ egũkũhe. Atĩ hũra na nĩ ngũkũhingũrĩra mũrango. Ũndũ ũngĩ, thoma kiugo kĩa Ngai. Ũgĩ umaga haha kiugo-inĩ kĩa Ngai, hatirĩ handũ hangĩ. Na weka ũguo, ndĩrakwĩra mwathani nĩ mwĩhokeku na nĩ mwagĩrĩru, nĩ egũkũigua. Na rĩu nĩ tondũ wa ũguo, gũkinyia hau, na o ta ũrĩa mũramenya, twĩ mathaa-inĩ mega ma mwathani, na o ta ũrĩa ndungata cia Ngai ciratwĩhokera, no gwĩbundithia tũrathiĩ twĩbundithĩtie, na mwathani eho, maũndũ mothe nĩ magĩrĩire. Ona kana no wone mathaa ta matithiĩte tũrĩ mathaa-inĩ ma mwathani, no agũthiĩ atũrutĩte na nginya agatũ-perfect. Koguo ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ndĩrenda kũ-invite mũndũ wothe ngoro-inĩ yaku, nĩ waigua kiugo gĩkĩ nĩ gĩa kũhutia. We ũtũrĩte na maũndũ maingĩ, ũga-fail in life 1 2 3, ũgatara 1 2 3, atĩ rĩrĩa woka wamenya, oh I wish I did this, na arĩkorwo nĩ ndoĩ thiĩ ndũkamake. You are in the right will. You are in the will of God. Today is the day. Today is the day of salvation. Today is the day of your deliverance. Ĩra mwathani, ndĩ haha mwathani, ndĩrenda ũngũre. He ũgĩ, ke ngũigue, hingũre maitho ma ngoro, hingũre matũ, ngũigue, na nĩ njũĩ mũtũrĩre wakwa nĩ ũgũcenjia. Koguo ngĩthi kũhoya ihoya rĩrĩ, nĩ ndĩraũria, kana ngĩthi kũrĩkĩrĩria, nĩ ndĩrenda kwĩra mũndũ wothe waigua nĩ wahutio.
hena handu 1 2 3 watara wecokera wauga nima ninjagite umenyo haha ni ngwenda umenyo wamenya umenyo ni ugukora njira ciaku ni irathie wega njira ciaku ni ikwagirira koguo tutegute mathaa ni nguria he mundu wi hau ni ngumuria turugame ekei turugame thiini wa Mwathani na Ngai ni egutwika wega he mundu wi hau uraigua ni ukwenda ugi ucio wa Mwathani ngithi gwita ndungata ya Ngai Pastor Jacob oke ahoe na inyui he mundu urawi hau uraigua ni ukwenda ugi muturire-ini waku hena maundu maingi ugeretie na hinya waku no ukaremwo tondu we ni ukoretwo ugika uguo na meciria maku na understanding yaku ugakorwo ugietha uteithio kuria gutagirire no ugakora hingo ciothe ni failure so umuthi Mwathani aragwita uka ni ngukuhe ugi nie ni ndakumbire nie ni ngui ndina mibango miega iguru riaku na Ngai ni egugwika wega hena mundu wi hau angikorwo hatire ni njui wakuhota gukorwo wi hau na ni njui obvious ni hari mundu era Ngai ni arenda no uri utanoka haha koguo ni tukuhoya na Ngai ni eguthi gwika wega Baba thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndi mbere yaku gaturume ga thayo ngikwambararia na ngigutia ni tondu wa hinya na utugi waku ni thengio ni tondu wa wihokeku waku Mwathani thengio ni tondu wa rucine rwa umuthi kiugo giaku ni gioka wega Mwathani watwariria ni tondu wa ugi watwariria ni tondu wa umenyo Baba ni maita maingi tungitara twanora Mwathani ni tondu wa kwaga ugi tukora otoria kiugo giaku kiratwira ati turaga ni kwaga umenyo Jehova Baba twetana rucine rwa umuthi twetana na iguru tugikwira kuria guothe twana fail kuria guothe twana hetia njira tukagwa mitego-ini ya ngoma tukagwa mitego-ini ya aria muria muru tugekora thina-ini Jehova tugekora tutiikite kuringana na wendi waku Mwathani twakuhoya rucine rwa umuthi mutumia we haha rucine rwa umuthi muthuri we haha rucine rwa umuthi Baba muiritu na mwanake we haha mwana we haha Jehova ndoria wikorokie ugi waku uria umanete na iguru Jehova tondu tutingihota na ugi wa thi uratwira kiugo-ini giaku ati ugi Jehova ati ugi wa thi no ni urimo Mwathani kuri andu aria marumagirira mutharaba Baba naguo urimo ucio waria makurumagirira ati ni ugi maitho-ini maku ithwe ni turenda Mwathani tuonekana ta turi irimo mbere ya thi no mbere yaku tukorwo turi ugi nikio ndahoya roho waku mutheru atuikorokeria wega waku utuikorokeria wega waku ati Jehova mwega tuthie na mithiere yaku utuhingure maitho utuhingure matu Jehova niguo tutwike akumenyaga hindi ciothe twekora twi hatikaine twi thina-ini handu ha kurorera miena na miena kuria tukurira tugakurongoria tugagwitia ugi otoria ugite na ni uri tuheaga ni thengio Jehova ni thengio Mwathani ndakaba ciana ciaku na thakame yaku ndamahumbira na ndauga na mathagu maku thiini wa thakame yaku Jehova ati hatire uru ukamakora Mwathani ni tondu wa kuria managa ugi ni tondu muthenya wa umuthi ni wariria ngoro citu ni tondu muthenya wa umuthi acio mahetanetie ni tondu wa kwaga umenyo ni urathi gwikira muhera thiini wao manyenyeke Mwathani manyihie Ngai mauge atiriri ati kaba menwo ni thi kaba nyono ndi kirimo no ndwike wa gukenia Mwathani ndakwambararia na ndagutia areas-ini ciothe Baba itangihota kugweta haha ni ucioi na we ni utui tuhingirie Mwathani ni tondu we mwihokeku ni tondu we mutugi ndahoya na maya njui Mwathani o we utwira twagwita ni ugutuigwa na ni ugutuhingiria Baba ndahoya njui ni waigwa na ni uhingitie ritwa-ini ria Mwathani ritwa-ini ria ithe witu ria mwana na ria roho mutheru ni ndahoya na ndetikia amen amen and amen hallelujah thank you Baba ndakena ni thank you kwi Mwathani
nĩ tondũ wa kiugo gĩake, nĩ thengio na tondũ wa Ngai kũndũmĩra, na nĩ thengio na nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũikara gũthikĩrĩria kiugo gĩake. Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega. Tũtegũte mahinda nĩ mathiĩte mũno, nĩ ngwĩta Pastor Evans atũtongorie thĩinĩ wa Holy Communion, na Ngai nĩ egũtwĩka wega. Rathimwo muno Pastor Mary. Ngai nĩ mwega. Ngai nĩ mwega. Sionde. Amen. Amen. God bless you so much. Yeah, wisdom is the principal thing. Therefore, get wisdom. And in all you are getting, get understanding. So wisdom is the principal thing. It is the key thing. So get it. And the Bible says, if any one of us lack it, ask, it shall be given. Because in this life, for you to live peacefully with people, you need wisdom. And you also need understanding. So in all you are getting, all that you try to get in this life, try so much to get understanding. And that will help you in this life. So we are having communion, Holy Communion today. And we are trusting God that as we do this, as commanded of us, we are healed in Jesus' name. It is not a tradition. You need to understand the reason as to why we are serving Holy Communion, because Jesus himself commanded so. So at this point, I will request our senior pastor to help us serve Holy Communion in Jesus' name. Let's appreciate God. What a privilege in Jesus' name. Let's pray. Father, we thank you so much. We honor you, the lift of our head. Father, today and right now we are in your presence. We are doing what you commanded us to do, even as we remember you. Thank you, Jesus, for your body, which was broken, and the blood which was shed at the cross of Calvary for the remission of our sin. Father, as we partake of it today, somebody is getting healed in the name of Jesus. Diseases are disappearing in the name of Jesus. Situations in life, they bow to the authority of Jesus Christ. Father, we thank you. We honor you and we give you praise. In Jesus' name, amen. Amen. Thank you, Jesus. We honor you today and wait for one another so that we partake of it together. In Jesus' name.
the blood of Jesus. Oh, the blood of Jesus. Oh, the blood of Jesus. It washes whiter. Oh, the blood of Jesus. Oh, the blood of Jesus. Yeah, oh, the blood of Jesus. It washes white. Power in the blood of Jesus. There is power in the blood of Jesus. There is power in the blood of Jesus. It washes white. Healing in the blood of Jesus. There is healing in the of Jesus. There is healing in the blood of Jesus. It washes white. Anointing in the blood of Jesus. There is anointing in the blood of Jesus. There is anointing in the blood of Jesus. It washes white as snow. You can open the lid in Jesus' name and wait for one another. The Bible says in 1 Corinthians chapter 11, verse 23. These are the words of Jesus concerning what we are just about to do. For I received from the Lord that which I also delivered to you, that the Lord Jesus, on the same night in which he was betrayed, took bread. So we can hold that bread. And when he had given thanks, he broke it and said, "Take, eat. This is my body which is broken for you. Do this in remembrance of me." So, in the strength of that word, we can all take the bread. In the same manner, he also took the cup after supper, saying, "This cup is the new covenant in my blood. This do as often as you drink it in remembrance of me." You can open the other lid. As we take the blood of Jesus in his remembrance, in Jesus' name. Allow the Spirit of God to minister to you. Ureka Mamashak. Holy Ghost of God. You are healing somebody today. You are touching lives today, Savior. You are ministering and healing every person in this place. I thank you for the blood
I thank you, Jesus, for the bread. Indeed, you are the bread of life. And those who partake of thee, they shall never go hungry again. And you are the living word of life. Those who drink of thee, Jesus, they shall never thirst again. I thank you, and I honor you, and I worship you. Lord, even as your people go, I commit them into your hands. I speak the blood of Jesus. I speak protection. I speak your victory, because you are a faithful God. We honor you and we worship you. In Jesus' name we pray. Amen. Let's put our hands together as we celebrate Christ. Hallelujah. Glory to Jesus. I would request, before we say grace, Pastor Isiche, just to remind us about next Sunday. We are within time. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe na haraka ya kukimbia. Tumekimbia sana, lakini hakuna msaada. Heri wewe ambaye umekuja kwa nyumba ya Bwana. Kuna mtumishi wa Mungu alisema anatamani kuingia kwenye hekalu la Bwana. Anatamani, ako na shauku. Watu wamechoka kule nje, wamekimbia wakapigwa na shetani, wanataka kugangwa jeraha zao. So unapofika kwa nyumba ya Mungu, heri wewe. Usiwe na desturi ya kukimbia. Kwa nyumba ya Mungu ni mahali watu wanatulia na kutafakari ukuu wa Bwana. Tumekimbia sana huko nje. Wewe tulia. Pokea kutoka kwa Bwana, na najuae that may be your turnaround in your life, and the answer to the question that you are seeking. So let's put our hands together as we welcome servant of God, Pastor Isiche, in Jesus' name. Praise God. Without taking much time, next Sunday is our Thanksgiving Sunday. Amen. Amen. Shall we celebrate? Next Sunday, we are gathering together to honor God for what He has done, who He is, what He has done, and what He is about to do. And so you are invited to come to church at 9 for prayers, but the service begins at 12. Amen. I don't want to say don't come at 9. You come at 9 and pray, but the service begins at 12. We'll have one service, and after the service, we shall have lunch. And you're all welcomed to come and join us in giving thanks. If you want to be acknowledged, if your family wants to come together in giving thanks as a family, please see me or send me a message. I will get you on the schedule. Secondly, those of you who also need baptism, we have a baptistry right there. It's waiting on you. Amen? It's waiting on you. And so join us for that. Let me know. We will arrange that for you. Baptism does not have to happen on a Sunday. It can happen any time of the week. Just let us know. We will arrange it and you will be baptized. Also, reminder, we have prayers on Friday evenings. Join us at 7 as we pray together. We have prayers
every end of the month, every last Friday of the month. Join us also for those cashiers as we seek the Lord. Prayer is work. Do not shy away from it, because it is also the key to access the inheritance and the storehouse of heaven for you. Amen. Without much ado, shall we stand up? And thank you so much for the Ayekos, for the ministry. Shall we appreciate them? We shall continue with them in the next 2 services. And so, because you're inclined, remain and receive the ministry of the Lord through this wonderful family. Let us say the grace together. And may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen and amen. May God bless you and do you good. Walk in love, walk in victory. Be the avenue through which the love of